Ikereka ria keri tafarira nä gä kå yå gwatherå nä thandä cia å teti na thä inä wa studio citå tå kä na mweshimwa Eric Mutura å ndå mwe na må ndå å gwä two Kenyanjui nä tå kä nao rå cinä rwa må thä thä inä wa tafarä ra ä no å gä korwo na kä å ria tå ma kä å ria gä aku kå gerera kä bogo 729 kä bogo 311 na tondå ndakä menya atongoria tå kä nao rå cinä rwa må thä nä atongoria tå korwo må no makä ria tå kä arä ria å teti å rä a å koragwo ugithie na mbere thiini wa county ya Kiambu na mundu gwitwo Mutura tuna ikorwo ha tukena ajumbe 10 aria mari turite maririte makiuga ati matiratwarithio wega ni thirikari ya county ya Kiambu na mweshimwa rimwe wana ikorwo kiuga ati thiini wa bungeno ira irakoretwo gitongorio ni muthuri wiho uria ni majority leader Ikonya oikeneta Ikonya ukauga bungeno no ithararitie motungata maria makoretwo magithie na mbere thini wa Kiambu uthii wa na mbere ukaga no ukauga yagirwo kurwo ikininwo na nituonete ngina atongoria aria makikoretwo magioka guku ajumbe ici 10 makiuga makena mubango wa gukorwo makieheria atongoria aria makoretwo thini wa bunge na wakirora mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩ marakire kũrĩa Jubilee House gũkorwo magĩtwara marũa ma gũkorwo makĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju nĩguo akorwo akĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere tondũ makĩenda gũkorwo makĩruta nginya majority leader na kiumia gĩũkĩte tarĩki 8 marĩ na gĩthurano tondũ Tuju nĩ arakorwo akĩmetĩkĩria maundu maya mothe gwiciria mundu gwitwo Mutura na mundu gwitwo Kenyanjui macio mothe ni mumoi muno na ni mwakimenya thina uria wikoretwo kuo niguo ni meguthurana niguo guguthii atia Kiambu ndi guthii na mbere guthuka wa mbere niguo wa mirehe wega muno tondu okohe mundu ndireciria na history ya Kiambu niguo na siasa cia Kiambu ndireciria niwe mo niguo na Gikuyu TV ungiruta interview ciothe iria ciikitwo guka na ipindi iria ciikitwo guku niguo ciĩgie cia Kiambu kuma tene iria twanjirie guka guku niguo ndireciria ino ni station ifuatite uhoro wa Kiambu we muno ikinya gwa ikinya na toguo waiga Kiambu rĩrĩa arehire thina nĩ gũthũkanire biũ nginya budget nĩrenda kũhĩtũkio irenda kũhĩtũkio atarĩ na watho irenda kũhĩtũkio kia hinya kia hinya na kĩhatũka na nĩkũririkana rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Mutura ngĩona ũraramĩkĩte mũno makĩria one na ũgĩtangathwo na tũgĩtangatha tũkiuga atĩ supplementary budget nĩ yagũkorwo ĩkĩhĩtũkio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thank you na thutha wa thikũ ĩmwe tũĩkaga nĩ thikũ ĩmwe kana nĩ thikũ igĩrĩ ĩhĩtũkio bunge kĩangũri twekaga mohoro atĩ budget nĩ ĩrahĩtũkio nona ndakũhũrĩra nĩ ndirikanaga ndakũhũrĩra nduoire thimũ no ndakiũrĩria ngĩigua atĩ wĩna gathĩna ka mwĩrĩ tondũ maũndũ macio magũtwarĩte mũno makĩria ũgĩturwo nĩ mũtwe nginya nda kũrĩo nĩ nda nĩguo tondũ arĩrĩ rĩrĩguo andũ othe moragia a Kiambu bata wa gwĩta mũingĩ ũũrie mawoni maguo angĩkorwo ndũkwĩkĩra mawoni mau thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka rĩ ũkũmetaga aki rĩu twetirwo tukiuga tutirenda supplementary budget iyo na mũkĩregana nayo TV gĩtangatha nginya Gĩkũyũ TV gĩtangatha ngathĩti ikĩandĩka tũmeme tũgĩtangatha atĩ andũ a Kiambu mũingĩ wa Kiambu nĩ warega budget iyo ĩgĩcoka ĩkĩhĩtũkio nĩ waririkana kaũndũ karĩa gathire na mbere hau tondũ gũtuĩka aingĩ ama MCA marĩ 10 waririkana ningĩ tũgĩũka gũtuĩka rĩu rĩrĩa Mwerere yacokirio ningĩ macinani gũtuĩka ũkĩrĩa andũ magũthirwo ngundi yanda magĩkira ki maũndũ maya mothe marorota handũ hamwe tia gũtinda maũndũ maingĩ mo ndanakuhe mũhano ũngĩgũthwo kara ga kũgũrũ kara kau gatogote kana kĩronda kĩu gĩthegea mũndũ agĩa na ngaĩ haha na tene ndiũ kana we nĩ warĩ mũciare hĩndĩ ĩyo tene mũiko waikagio riko twanaikia ũgacinwo ngaĩ ĩyo rĩu thĩna ngaĩ ĩkahorera rĩu thĩna wakoragwo ũrĩ ũyũ Karonda kale ndiro ndogekite. Negwa. Karonda twathi na mbere gutura. Ha we na ngai. Negwa.
Ngai no ninge no wa micina ninge ni wa cinwo ni muiko wa muiko riu ninge no wathukia muiko wa kuruga ngima tondu kutindia riko miko yothe yakoragwo imiirwo hario ona yo ndoka ekirika ona ungi awikie ninge uriga ni wakane riu ninge uko ninge ni hathara ninge urarehe ninga nona maundu maya wewe maundu maya mothe tiga bara ino yothe karonda karathi ugathambia na cumbi wona wagathambia na cumbi wega ukonure wega wigue ruo hindi yo cumbi wikire thiini karonda kau ururu ucio wi hau kana urogi ucio wi hau bacteria icio cia ucikue ndugukorwo na ngai hane yathira na ndugutinda ugicina muiko riu muiko rirugaga ngima ndurikoragwo wa gucina guku ngai riu namo Kiambu karonda karia ge thiini wa Kiambu ni kamwe tu na niguo utongoria wa Waititu mundu ma mothe orona sarakazi ciothe wonaga iretwo ni mundu umwe tu mundu ugwitwo Waititu tondu wariri sarakazi utaragicira kwa Kibutha Kibwana sarakazi utarakiona kwi magavana mangi mara perform wega muno tutaragicira na kwi Ojamong tutaragicira na kwi magavana mangi mara perform wega muno takiona mundu mau kwao koguo thina munene thini wa county ya Kiambu thina munene muno Waititu riu uhoro ukiri ha kukire mwatho maria mekiritwo thiini wa bunge ya county niguo ati nigetha urute mundu ri ndakwirire kwi njira ta inya cia kuruta mundu niguo njira ya mbere ni weterere githurano kiria kiroka thutha miaka 5 weherie mundu ucio uraigwa ndakurutira wira niguo ni njira ya mbere njira ya keri ni mume haha inyui raia muikare thi niguo muthire watho uri uraiga wakirwitagwo recall mundu ari na miaka 2 kumaingira uthamakini na miaka 2 ugithurano gitanoka kugo tuko twetwo mwaka umwe raia yo signature igate mundu uyu nema ya gatatu ya mundu gwitwo MCA maikare thi na MCA maria mangi maikie kindu gitagwo impeachment kana vote of no confidence maikirie governor niguo ni akire icio ingi ta cia gwithia magotine na kina kino ici ti muno ti cia kumuruta ya kana gwiciri onake governor no resign akiwe wera auga ndaumira ithu twe eno ya gatatu niguo ya ku impeach governor tondu iyo niyo njira njega muno ira ithi muno ya watho no thina uria wiha nigetha urute governor uyu uri no mwaka vote of no confidence ino ri aikio the leader of majority twi hamwe na leader of majority newe we muhuko taro ikonya na munini wake na chief whip na munini wake nio maiketio Waititu ndae mundu arenda kuona na mundu ucio ngithurano kai yakorwo gia gucokia yes ucio ngene speaker na deputy speaker mundu kwa gwitu etagwo Muhia na speaker wake wetwo Jidisho adoya othe no mwaka makoro nio marabanga to nginya nio mariandika nio marireherwo nio marete promotion uyu wako governor na igatu na matiketeka goko to nio memuko na Waititu nio ugu kogo amaturitie muhuko na maturitie kadua kaoga kaihoru irio ku matio takwaria riu kuoguo rone ruirigo rwa mbere rwa Waititu na nikio thaici totwanarira ndocho muno nginya twaria nwari kana twa ndikarire giti o giki ngimera undu uria we haha na wabata muno ni maikiri Waititu impeachment tondu uhoro wa igoti no warema tondu magoti Waititu ni tumoi na mundu eguthie na mbia akanengera jaji ithe ndake akire jaji na nginya jaji ucio agicenjio na riu akidesign wira kwere twamyaga igo magoti ma Kenya wina kanyamu muhuko no te gwika uria urenda riu uhoro riu we haha riria mamenyire mundu twara kumwikira impeachment no hingo ciothe mabanga gwikira impeachment majority leader of majority na chief whip hingo ciothe makama frustrate kogo makemenya makiuhiga to twanaria nao muno kindu kia mbere ni kwamba kuheria ndoya wone wameheria ndoya wale ando neutral na udina ma aria megukane neutral ani megutikira kuikira Waititu vote of no confidence na direnda magicokio ndikuona gucokio kwa tondu wariri kwa ndo gucokio ri matikira tondu urikane kuvotwo kwa votirwo na kuratuika 70% ya abunge a Kiambu County MCAs nginya nominated of 70% maigire marenda ikonya na timu yake mathie na riu wana marikia hau eke step igi direnda mathie ni meherie Diso speaker na meherie munini wake Muhia
acio nä kä kä iko kä gä tigarä wona andå acio mathiä mekira andå erå na methurire speaker å ngä mwerå ndärenda gå kwä ra må thenya å yå å ngä Waitå agakorwo athiä na to kå inå ka må ciä tu Waitå agakorwo njera maå marä a mothe mekä kä te na Waitå ti maå mangä rekererio aca ndå hä ndä å ngä njä ra atä mwana waku wa cukuru atä kwena milioni 100 na worio ukaiga atä we wä mbia nyingä må no ukanjia gå tå rä kä ra andå må ta kuonia andå matauko na ndio andå mena thä na må ingä må no hĩndĩ ĩyo mwana waku kwena milioni 100 ũguo kwĩ ma contractor matarĩ hitwo kwĩ andũ maratahwo nĩ ũndũ wa milioni 2 kwĩ andũ moire marũni make Kiambu County mathibitarĩ na kĩnaki na nĩ gũtahwo maratahwo andũ no kwĩita mareita andũ mũno ciana cio itirathoma Kiambu ucoke wone mũndũ akĩaria maũndũ ta mau rĩu kuoguo ũndũ ũrĩa wĩ haha na mwega mũno Jumatatu okorwo hĩndĩ Kiambu magĩrĩire makanitha mothe mahoe na mehinge nĩ ũhoro ũcio ithurano icio cia Jumatatu igekĩka mweri icio 8 andũ acio maingatwo kũrehwo timu ĩngĩ to timu ĩrĩa ĩgoka ndĩgakorwo timu tu ya nyũmba ĩyo tu ĩgakorwo timu ya Kiambu yothe to nĩyo timu ĩrĩa ĩgoka kũingata kĩrũ kĩrĩa mangũ ĩrĩa tũrĩte thumbũrĩte Kiambu na nĩ Waititũ Kĩnyanjui rĩu nĩ ũrĩa ndĩrenda kuga ti inyuĩ ndĩrenda kwĩra na to nĩ njũĩ baba yao nĩ aroragĩra gĩbindi gĩkĩ mũno nĩ ndĩrenda kwaria nake baba yao ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kiambu County nĩ waumire Nairobi no gĩũka na tũgĩgũthura na rĩu meci ĩrĩa twĩkĩrĩte nĩ meci nene mũno na niĩ nĩ ndĩragũtambũra wĩ ithe wa mũndũ baba wa kairĩtu ka milioni 100 itha wa andũ ndagũthaitha ko tangĩka ũndũ wĩna gĩtĩo ũtũ save maũndũ maya mothe u resign tondũ ũyũ ĩngĩkorwo tu savete maũndũ maingĩ mũno tondũ at the end of the day gĩtĩ kĩu nĩ ũgũkĩrĩria tondũ Kiambu county ya mũthamaki ndũngĩtũtwara ũguo ũratũtwara na ndĩrakwĩra ndĩ mũikari na ndĩrakwĩra ndĩ ta mũtongoria na nawe nĩ ũĩ ground ũrĩa ihana koguo ĩka the most honorable thing o resign tondũ nĩ ũĩ wega thirikari yaku ĩna arms igĩrĩ ya executive na ya assembly nĩyo bunge na bunge yothe rĩu nĩ ĩrakiugire anonymously nĩ gũkwehereria andũ aku tondũ mawĩra ma bunge ya Kiambu nĩ matatũ ũmwe nĩ wa legislation kwandĩka mawatho ũcio ũngĩ nĩ wa representation no ũcio ũngĩ nĩ wa oversight kũkũrora we mĩrutĩre yaku ya wĩra na tondũ maũndũ maya mothe nĩ ũratũmĩte maremeri nĩ ũndũ wa kũnyita bunge mĩgwate rĩu nguo nĩ cikĩrutĩtwo rĩu wĩ njaga na tondũ tũtikwenda kuona njaga yaku wĩhumbĩre ũcoke mũciĩ tũthi na mbere na hatirĩ kĩũria kĩngĩ tũgũkũ nĩ tũgũkuoera mau mangĩ resign tu thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathĩroka tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eric Mutura tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui nĩo tũkĩna rũcinĩ rwa mũthĩ na reke njuge kwa mũhiano mũndũ ũgwĩtwo Mutura ajumbe arĩa marokaga gũkũ 10 arĩa magakorwo makĩregana na wathani wa governor Ferdinand Waititũ ũmwe wao nĩ athurwo tuge mũndũ ta Stano Thithia kana Gachara naya makanaga mwaki kana mũndũ ũgwĩtwo Soro arĩa manakĩonekana rĩngĩ nginya magĩikania ngundi kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu ũmwe wao nĩ athurwo Kiambu no gũikarĩke atĩa bunge ĩyo andũ acio nĩgetha makarũa nĩgetha tũgakinyĩrĩrwo haha mo twanjie kũrũa nawe na makũri tũngĩrũa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe he mũrarũa naniĩ tondũ mũrona ndĩreka na ũndũ ũcio ndwagĩrĩire nĩkĩo mũranyitana mũhũre wa mbere ndĩrenda wone ĩno nĩ vindication andũ acio maigaga ũtongoria witũ ti mwega na makĩanĩrĩra mũno nĩ kũronania hĩndĩ ĩyo marĩ 10 marĩ minority no rĩu rĩrĩa andũ a Waititũ maranjirie kũrutwo 70% ya andũ magacokana makaiga rĩu reke tũrute andũ aya nĩ kuonania ũrĩa ma MCA marĩ 10 moigaga na ũrĩa monete nĩ kuonania nĩ ũrahũrirwo mũhũri nĩ andũ maramenya ũrĩa gwathiĩka na mbere yes naguo democracy ĩroiga atĩrĩrĩ handũ he kĩhoto biũ na ndĩraiga ũguo nani rĩu njarĩria ma MCA
nake mundu uria waruira kihoto ri democracy iroiga atiriri kana kihoto kiroiga atiriri to nie kwe kihoto aria gikurire ri mundu ucio ni agirire kuheo kihoto kiu giake vice thini wa andu acio 10 andu acio matiagirire kumwo utongoria to nio monete andu haria habuthu na nio marugamire no rume na nio manyitire maigire mekunyita ndegwe ohia ona ejoru muno to waitito ne kimoda negwa one ndegwa waitito ne andu atange turajira athia aku athi munyoni wa MCA matiaragia amagomagira tatwana amerire ni muone njigua ate amerire mucewani umwe ni mukumya guku ona tuika mwathurirwo ni andu mukarenie mumenye mwemedi ciakwa to mugwikora ndirenda wona wagamba huihui ndokwambia cia maendeleo gwaku akikohoa munaitika rĩu kwoguo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno na rekei niĩ ngwenda kuga ũguo Maku oiga niĩ ndĩrenda mũno ku address MCAs a Kiambu ndĩmere atĩrĩrĩ Kiambu nĩ tũkoretwo na rĩtwa rĩũru mũno Kiambu hingo ciothe tuthiaga ngathĩti-inĩ TV-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matagĩrĩire Kiambu ena chance thaici ya kwĩredeem Kiambu ena chance ya gwĩthamba njĩra ĩmwe Kiambu County Assembly ĩngĩthamba yoneke nĩ yathera no mekire bũrũri ũyũ favor ĩmwe maingata Waititu mangĩingata Waititu maũndũ marĩa mothe maneka Kiambu nĩ mariganĩra mothe mũthamaki wa bũrũri nĩ anjie gũcera Kiambu to nĩ ona Kiambu nĩ kũndũ angĩũka mundu wothe wi guku ni anjia kuigua Kiambu ni kundu angĩtĩa tiga ndamenyekire tene ni ndu wa Kiambu na ngari andu wa Kiambu na no tinda ukinya ni andu wa Kiambu ingithia andu angini ndi andu wa Kiambu ndingĩimagine mundu aithia andu matiretĩra ndũngĩte wa Kiambu uthia ukaiga Kiambu tene na nĩ nguona njuge ũguo na Ngai ahurukie mwĩrĩ wake kũndũ kwega mũno ũngĩathire tene uge wa Kiambu andu makũragia Kiambu ya Karume ukaigua no maikera muno andu angĩ makũragia Kiambu ya Gĩthũngũri mheshimiwa Gĩthũngũri hii Kiambu na mabilionea no rĩu thaa ici ũngĩigua Kiambu ya Waititu maiga Kiambu ya Waititu makagwa thĩ yothe na makaiga na nyinyi watu hata nyinyi ona inyuĩ mũtirĩ itherũ ũcio no wonire mũthure ndikano no ũcio ndũngĩte uko wa Kiambu nĩguo ndĩra ma MCA tũcokerie Kiambu itũ rekei twĩtie na Kiambu itũ tafadhali mwĩthambei na mũthambie Kiambu na mũtũingatĩre Waititu mangĩka ũguo nĩguo nĩguo ndaiganĩra ni ingĩkoma ngorote rĩu no nyende ona andũ akangemi mangĩgĩtĩkĩra tũgĩcenjanie rĩtwa tondũ niĩ nyonaga rĩtwa rĩrĩ ona kaĩ ũngĩta mwana waku wa njohi kana wa iharo he kaũndũ abuataga mĩtugo ĩyo rĩu twĩtagwo Kiambu mbu ĩrĩa ĩ Kiambu rĩu nĩ ingĩhire mũno na ĩkorwo twagĩtagwo kangemi acio magĩtwo rĩu Kiambu ngemia nini tondu riu ri ni guthukire kuyuire muno ko orera kuga uthii wa na mbere Kiambu no agite ni utongoria uri kuo ti kwaga uthii wa na mbere we ukore guku giko TV uri hiana werwo riria mwokire guku ni atwarithirie na mbere na ukiria eroreri aingĩ ni undu wa kure kipindi kiega he kwirwo moriria okire guku Gikuyu TV gutionekire uthii wa na mbere tondu andu aria akoretwo makirorera no meroragira kwi ingi mo ungi wokire guku Gikuyu TV riu erorire mari kuo makiura Kiambu ti uthii wa na mbere gutari Kiambu ni ucokuwa na thutha kuri ni mwageithio ni mheshimiwa John Mugwe orondo mwana Njenga wa Mabati mauga maundu maria murarĩrĩria maundu ma bata twantoirika muno mheshimiwa Mugwe ni umwe muno ndimutaga gavana murata wakwa na ucio ni mundu aba maundu maria turarĩrĩria ni maundu mama ni ucio ni mundu wa na ona ke haria ana ikorwo ariri ana akorwo nake gitwarithio ya Mugwe case special niguo Mugwe kwa ahuri aikagio nginya ibuba no Mugwe ne mathie kwira itu ndaruta wira wega
mwe ageterwo gun mena murata kwetwo PMK noreta wanga Wanjiru wa Githuru eta Wanjiru wa Githuru makihorwo bara no bara nene muno yerekeirio mugwe tondu arindirwo ibuba ria ri hau akarutwo ona tietwo ni akua ona ria marirwa bara yathira wenda hotire gwitwara ho Kiambu ni kundu mundu atangiaria riu Kiambu ni kundu ti kundu gwa guthaka no moka uthie wimenyereire muno na tondu uhoro ucio wendaga kurehwo uhoro ria waitu aturite naguo Nairobi gutire mwene Nairobi ni cosmopolitan Nairobi gutire kundu Nairobi gutire andu matari kuo no Kiambu ni andu maciarirwo kuo mena migunda kuo na kinaki ndungirehe bara icio ndungirehe mwathanire wa Nairobi thiini wa Kiambu ndungirehe kuia Kiambu ukiia muno tha icio na konde mweshimua na konde ingirigiti Kiambu gia Kiamba no njigue thoni he mundu itangika tondu kuri kuo njiarirwo andu ane tuciarirwo nao ni boy wakwa ndaracenjia mugunda uria tuikaraga no amuhirega gwitu andu atuikanĩtie au ni andu towaine mamenyanire na guka tutari aciare koguo ni nguigua thoni no ungithie Nairobi gutire mwene mundu akomborete ha na rucio ni agathie gukiongi koguo gutire thoni ku Kiambu ni turi thoni na turi itio na nikio kaundu mako ekugite Kiambu ya mutongoria county ya mutongoria na muthamaki wa bururi uyu Kiambu yagire gukorwo ikionereria na nikio ndiroiga tafadhali ni tuingatirwo Waititu tucoke marebe-ini ringi tuthure governor uria uhiana ritwa ritu tuhiane governor uria uhiana wiritwa ungikona ungireretwa ithaka uria Kiambu yoikaine tene no tonga uria Kiambu yoikaine tene ta bedroom ya Nairobi uria Kiambu tene municipality yakombagira Nairobi besha ni uri Nairobi 70s yakombagira Nairobi besha turenda Kiambu itu icokio hau ndingicoka hau ina thaburi cia Waititu toiga Waitu ni mwega muno e brother ya mundu ni Waitu ni ndimwendete muno Waitu angiuka ni mundu tungitheka nake muno Waitu ni mundu ndari uhoro Waitu ni mundu mwega muno ta mundu no Waitu governor ya wa Kiambu Waitu ni disaster Waitu ni tragedy Waitu ni mutino wa barabara ni mutino muumire Kiambu na tondu ni mukoretwo muikari na muiki wa county ya Kiambu ni mumoi muno makiria tondu yakimenya ni muragithii ngina kuria maundu megie bunge mashinani Wanjiku arauga ate wa Kiambu cia bunge mashinani niguo reke ngikuhe uhoro ande gukora kana mwaki gwakanite mwaki toreke ngwire twanakorwo na maundu maingi muno niguo na thaici wina munyaka muno thaici uraria haha riria wiguaga bunge ni koragwo na karani kana clerk niwe mundu uria ugaga cira uria uracirwo ni iratathire kuri thaigirwo no mundu turacira mawatho mwana maundu matiganite mukoretwo mugithie na mbere uko mukiariria thiini wa bunge mashinani maingi muno na maundu maya riu ni kwenda kwa wina munyaka muno tondu mundu ucio mugeithanirie nake uwitagwo Maku niwe karani niwe clerk wa assembly icio cia bunge mashinani na reke ngwire andu aria turari nao kiumia ni kuonekire maundu matari kiumia no anjirite le mwathi kule mwana na bunge na ndio aigeciwo niki I suppose juke no na uke na andu agikuyu na uke na cameraman waku niguo tondu kundu kuu ni ungenire maundu ma maegania igotugite bunge cia mashinani ni turacererwo ni abunge ta Jomori Mheshimiwa Jomori Mheshimiwa wa Kiambu ni twari na Gladys Chania ni twari na atongoria a mbeu njithi bururi ta Njui Waweru ni twari na andu aria marugamite ite cia bunge iturwa itiganite twari na Kariri Njama ni twari na Thariki kuri andu angi mahoire apology andu aingi muno twari na ma MCA maingi muno kuri gutiganite twari na ma MCA megwitwa Kamanya ni twari na Mheshimiwa warugamite kure Ndenderu na hindio no wali speaker of the day witagwo Hoswell twari nake no wamudikana mwana cio no wali speaker hindio ni twari na atongoria matangitarika toreke ngwire kiu kiari kirathimo andu twathie kuria bunge na nikio ndirenda ukena ni gutaririo hanini ne Maku twathie kuria uria ti mucemanio uria ti public participation no uria ti mucemanio uria tuthia wa macibu o ti mucemanio tuthia kwa heshimua nikio iretwo bunge tondu we woka we mu bunge kuona ndugutire tugitwomo
kogo mwari abunge ingi ona tutirahora uguo ona turahura na maguru uria bunge gwikagwo tondu we kuwe mu bunge kogo waragia ku ukerwo thaici konwe mu bunge wa Kiamba maundu maria ungenda gwika kogo andu othe maragia toria MP angeria nduru wona mwago tocio na nduru wona andu me hakiri nyingi togu Wanjiku ndukanerwo ni mundu ni mukigu ndukanerwo ni mundu muikia kura wa Kenya ni mundu mukigu ni kamwe kia taegwo eari na ungimenya maundu maria earirie ni ngakwira muku ucio ha ni maundu mariko mundu gwitwo Kinyanjui mwaragiriria itanathi maundu maria twaragiriria amo ni ngwenda kwamba gukuonia structure ya bunge tondu hihi he andu mena guoya muno andu aria maikarire ite tondu micemanio meingiriria andu metwo marie maingi ukoraga ni name calling ni guikaniria ciugo ni gucambania ni kurumana na ithue hena principles iyo cia bunge na principle ya mbere ni ate mundu wothe muthure ni turamu recognize na tukamuhe gitio kiria kiagiriire MCA MP governor kana senator othe moka giikaro-ini kia bunge acio ni andu special to ni andu mathuritwo na magwo ni guikara haria high table hena a structure yenge ya council of advisors kana advisory council aya nao ni andu aria mari marugama ite citiganite itura ri woko ni Kiamba sub county mundu wothe wanarugama MCA mundu wothe wanarugama MP andu acio othe ri o mundu hecera irie ndaga gututwarira bunge either ya Kiambu kana ya Nairobi na riu maundu mau ri ni turamahe platform moke matwire ni atia we wendaga gwikira andu ni atia ungi advice uria wikarire gititha ici tondu thutha wa githurano ri ateti mationanaga mundu riu ni athi mihango yake cera iria ndirari nacio ndingikwira motu na ni uranjindire nigetha ndugathi gucaini no riu ri turenda tukorwo na giikaro andu aria mathurirwo andu aria marugamite andu angi meretwo professionals acio tari ujuri wa weru wa aikaraga board ni ya youth fund okay atwire maundu mau mothe tucoke riu tukorwo na members niwe nani Wanjiku riu we nawe maundu maria wendaga MP waku atware bunge ri is not every day muonanaga na MP in fact no anine miaka 5 tari wa muonana maino no riu twakurehera hau ri ni ukumwira nie no nyende wike utware kaundu gaka bunge no nyende uthio tutetere tondu itura ritu twina mathina fulani kwa riu structure yo ya bunge ri ni nyamu all inclusive atongoria othe na Wanjiku na maundu maria turaririria muno ni maundu metainio na security maundu metainio na empowerment ya mbeu njithi athuri andu aria mena mawathe atumia segment icio ciothe cina maundu maingi muno mangiko makiaririria na iyo ingi ni turari uhoro wa health tono uririkane kuria kihara ni kwari na case ya twana twathecirwo vaccine itari njega na ciana icio ni cionete thina muingi muno na una makaga platform ya gukorwo magitindika uhoro ucio riu uhoro ucio mautebo bunge debate tukabekira we resolution riu document iyo niyo tukurehera office area in charge nigethe hote gukora korania bunge mashinani no ikorwo igiteithĩrĩria muno makiria Wanjiku uria okire haria thi utakorwo akiaria thiini wa bunge na akora giteithika ini riu ko ne kuo riu maigwite memucie tondu utiganu wa ino na kamukunjiria tucemanagia icagi-ini ri icio cia icagi-ini tuthia tukauga muthukire ni kulament ni gucakaya no riu ino ri ni ya tukekira maundu mau mothe tukamatwara mbere bunge yo ingi igukorwo after 2 weeks na igukorwo kuria Gacie mweri 14 na mwathi thiini wa bunge no mucoka mateta macio mwako mukamaneyana no kuneana ni secretary kana clerk of the national of the assembly na ni nie ngeikarite haha kwa maundu mau mothe ukimaneana already ni neanite na maria matigarite tondu turathie tuki isolataga office tuka attach resolution icio tugagutumira hena maundu mamwe mwana agikorwo mukianiriria niguo ukorwo ukirethera Wanjiku kana andu aria managikorwo makiumire thiini wa bunge mashinani mwana agikorwo mukianiriria na mwakorwo mukineana mukiona matunda bunge no niyo irari ya mbere fomo guikara thi na irari ya Sunday
kuogo umuthi Friday by Monday maundu mau mothe magakorwo office iria ciagiriire kwa ni hari na process ya gugi prepare document icio nigetha tutware office iria yagiriire thank you muno makiria tukirina mweshimwa Eric Mutura tukira mundu ogwetwo Kinyanjui kana Mako wakiwa no secretary crack karani wa bunge Reka kido ni bunge no rihaga mwashiria ne ona bunge mwaka andu wa bunge ne exact opposite yengi ndirihagwo no maundu maria turari ni ma impact neguo ndiakona mathaa maitu ni magikorwo magetithia tondu ndiakona mwerekeri witu mwana no uri wa studio oikene ta Joseph Valencia angemenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magetithia na ono wega twabita ukorwo tukirekereria mundu gwetwo Kinyanjui ra kamera iria korwo kiarĩrĩra muingi uria ukiri thiini wa gicagi giaku ukiri na muingi wa bururi nima ndogiaka undu ungikorwo kimera andu itu ni ngwenda kuga tukorwo na mwihoko muno na kiu nikio nduraga njugaga undu uria muru muno tungika ni gute mwihoko twina platform njega muno ya bunge mashinani iria tungihota gukorwo tukirehe mateta maitu tukamandika wega na mandate itu turaruta article 1 article 2 ya constitution iria hete hinya wothe muingi na kuoguo mugagiuka ni tukuhingura bunge ici kundu guothe turenda bunge no itambe Kenya yothe nigetha Wanjiku agakorwo na handu angitwara mateta make na magafuatwo na nitukuona maundu magithie na mbere kuoguo gutire na nduma nene muno hari ona kamweneri na bururi witu ni guthi kuria wagi geithia andu eri ni kugeithia mutumia wakwa ndio wengi ni anjiria ndia mugeithirie my dear Besh Marcos kwirikanaga ati na twana twakwa tuna atongoria magiuka thiini wa gikaro giki matinda muno utambura atumia ndimenya tambura wakwa na twana twakwa tuna niwe Valentine Violet Chege na Mburu mwashima Mutura turikirerie wa mbere mo ni kwenda kwira mwirori aria me maratwirira kuma Kiambaa sub county kuria gwitu ndimere toguo makwaiga kana karani wa bunge mashinani ati hena kamweneni hari ogu acuthiri ogu ena gotheri nduma ndiritwo ofaniria ngwenda gukwira kesi ingi turareheirwo ofisi-ini itu ya bunge mashinani na ni kesi very sad na ni kesi ingenda ona uke umiarie niguo muici Kiambaa tukahurwo muno no arika ndana rio rwa security muno Kiambaa twahurwo muno ri ani kono wetigiritwo muno ngai yage uko gweta Kiambaa ngai yage wagweta mucatha wagweta barana kuwa kana ngai yage akionania niguo muici akithie maiyete kundu mutumia agicuthiriria akiona muici ucio ndamumenya niguo na ageka juhudi agitwiranira muici ucio aritwiranira mu tondu report borithi cia mwire aria ukamuona ukamunyitha turehere borithi yo ne borithi atwina mutumia ri erirwo guo ri Kiambaa gutire iguoya mutumia agithie akinyita muici agioka guo akiuga muici ucio agioka akirigicerio ni andu ndakorwo akiumia githiruti karugano airigicerio ni andu erirwo twire ni amaiya nao twire muiya nao amandikire othe karatathini riria andu acio matwarirwo atwarwo igoti-ini Kiambu ndiraigua ahurirwo faini ya 10,000 arahirwo cash bail ya 10,000 tu ararekio aria angi othe mandikirwo karatathini marathie kumenjithete 6 makiuragia andu a Kiambaa mugitutwara ku ithui ndrenda ukwira andu acio gutire mundu ukinyitie miaka 20 ni twana tunini tureka uguo na andu acio mekuna gutikuru maratwo ni mundu ni ndoire thimo nie mwenyewe ira ndirahurira borithi ndamahurira borithi maranjire ithu gutire tungimeka tona twamanyita mathi igoti-ini no mekurwo faini ya 10,000 ndera njire andu a Kiambaa ati toguo murerwo ati kwara ati kutuya constitution iroiga ati hinya wothe ni inyu mucokeirio ndira ndimwire Kiambaa itu ndikuhobanirio ni wici na crime iyo iku ni tureta na mucemanio wa security uria tugutangatha na andu othe ndamwira andu othe a Kiambaa mugokira tondu inyuo mwote na mwikirwo maundu ni mundu ni mwathira rekei maundu maya ni ithu turiikira
na hindi o mutikariganirwo ati munene wa security thini wa bunge ya bururi wothe niwe MP witu na niguo borithi kuu iroiga itiranyitha andu naguo nginya maritwa mothe meku mandu acio mandikitwo tafadhali tugika maundu maria mothe toguo tukwaragiria Waititu mheshimiwa Koinange ndakuria tafadhali reke andu acio micio yothe yandikitwo iratathini reke manyitwo reke matwaro igoti-ini na matwaro njera ndia andu eri nie ndigota kugeithia andu eri no tondu ndina kirama kinene muno wa mbere no nyere kugeithia baba au kuria ri kuria Eldoret no nyere kugeithia mutumia wakwa no nyere kugeithia ciara ciakwa nyingi no yana mu mathai ni ritaraciana ciana ciakwa ni nyingi muno na no nguririkana mu bishop we kuria gwito Banana Bishop Kamoshu ni ekunjirite mo ndoka guku ndirikane gucokeria andu aria othe mokire no alikana imire bururi wa Israel na ne areheirie andu maguta na ni twana kiumia gya kirathimo muno na ikinjira njire andu othe neroreri othe Icon TV ati ni akenire muno ni ageni acio mamucereire na hena arata aitu tutangiriganirwo nio turitenagia wira nao hakuhi muno he mheshimiwa wetagwo Raymond Kuria na ni join ni eraragira nyamu no YouTube o kuria Ruraya Bethesda twina andu ara tukoragwo nao twina mwanake witagwo Ng'ang'a kana GMO twari nao ha twina mwini witagwo Karo na twina chairman witu wa bunge mashinani ogwitwo Hoswell na ni ndamageithia othe muno tondu mekundumite ngeithi no nyende kugeithia aikari othe akiaba sub county no nyende kugeithia andu othe Agikuyu TV na no nyende kugeithia bururi wothe na andu othe na ndimere mwathani amurathime nyothe yuma tafarira ya Gikuyu gwatheruka tumana mheshimiwa Eric Mutura tuma na karani wa bunge mashinani mwena wa Kiambu waikaire ta Kinyanjui kana Mako no tukiuma na ruchini rwa mothe nduzikara Gikuyu TV no twagithie na mbere na gikunegeria kimajeka kia besha na gututigirira ati thiini wa muko waku no agikorwo ukire mndozi ule ubatie gukorwo gika na gucokia nja ya kiuria giakwa na kiuria kiria gugikoretwo gikuria ni Mount Kenya ikoragwo iri thiini wa bururi uriku Mount Kenya ikoragwo iri thiini wa bururi uriku ni Kenya kana B ni Uganda cokia anja ya kiuria kiu kuri 4044 uthi kuria kwa message nona weka uguo ukenda kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira besha fari muthia twaiko tukineana kimajika kana nuthu milioni ile twaiko tukineana ori uratuma maita maingi noguo ukena kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira tigirira ati thiini wa thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukena ciringi 10 ni amu ici no cio ugukorwo ugitinio tuma maita maingi na weka uguo ukena kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira gena mahinda mega gena weekend njega na kemwe nenyaga arogithie na mbere na ukugitira gena mahinda mega ithuothe tukiuge bye bye thank you all right sawa